Uthuthuria wa kuragwo kwa Mũbĩa Njoroge Mũhĩa ũrĩa ũratungataga parish ya Kino rĩu woereirwo nĩ abithaa a rũhonge rwa uthuthuria wa umaramari DCI na mĩhang'o ya gũcarania na arĩa maramũragire nĩ yambĩkĩtwo. Father Njoroge aratwaraga mũhothi wa kiumia bengi taũni-inĩ ya Kikuyu. Kabara gaka nĩko aragereire arĩa arahĩtũkanaga nao makiuga arathiaga akĩmageithagia na makĩmũgana ta mũndũ ũrarĩ mũhoreri na mwendi andũ. Lakini tunashangaa sana, yani mtu wa Mungu anaweza pita mahali kama hapa ananifanyia kama kweli, yani mara ya mwisho mimi kushangaa. Na mara yangu ya kwanza kuona kitu kama hiyo. Mimi naomba serikali ifanye juu chini hawa tuweze kuchukuliwa watu wakali. Anake arĩa marathiaga na mbere na wakihaha nĩo marahanyũkire kũmũteithũra ũndũ ũrĩa marauga nĩ wa kũmakania kuona aroragirwo nĩ andũ maramumĩte thutha marĩ na nduthi na ngari mũthemba wa Probox. Jana mwendo wa saa 2:30 hivi mchungaji alipita hapa na gari akatusalimia hapa. Alipofika pale mbele majambazi wa pikipiki mbili zikatoka huku, ilikuwa na gari. Pikipiki zikafika pale mbele na gari ya kasisi ilikuwa mbele na gari zikamfuata. Gari ikatoka huku chini, pikipiki zikawa zimesimama hapo kwa mzungu mbili. Mukira wa harĩa aroragĩirwo nĩ nyũmba ĩkĩrĩtwo kamera cia CCTV makiuga no iteithĩrĩrie na uthuthuria ona gũtuĩka kũringana na ũrĩa ngero ĩyo ĩratabanirio hihi no yonanirie ekwĩrwo acio magĩthara. Thabarĩ ya mũthia gũkũ mũhuro wa riũa ya Father Njoroge ĩrarĩkĩirio haha nĩ tũrĩa nĩme o makinya manini akinya barabara ya Wĩyakiwe na makinya manini thutha wa kanitha ĩrĩa aratungataga. Father Njoroge aratungatĩte parish ya Kino kwa ihinda rĩa mĩeri 5 tu. Mbere ĩyo arakoretwo parish cia Kĩrĩita, Madri Teresa parish ya Zimmerman na parish ya Waithaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.